county. Mũcemanio-inĩ na atongoria arĩa athure kuma kaunti 15 iria ciombete ndundu ya bunge kuma kaunti iria irĩ ũingĩ wa arĩithia a mahiũ, President William Ruto atĩtĩrithĩtie weheani wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkia ũici wa mahiũ icigo-inĩ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyanĩra kaunti-inĩ ici. President augĩte no nginya arĩa megwatĩire mĩcinga mũgarũ wa watho matunyũkithio, ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria kuma icigo cia Rift Valley na ithũĩro rĩa rũgongo wa bũrũri. Na sisi tunashirikiana na wewe kuhakikisha ya kwamba tumemaliza haya. Wafugaji ambaye wako na binduki ambazo si halali, ningeomba ofisi ya serikali iregister illegal firearms. Na kama sivyo, wale ambaye wako na illegal firearms zote zichukuliwe. Your Excellency, the camel herder in my constituency has only one source of market, that is Ethiopia and Djibouti. And therefore what has flourished right now are commercial cattle wrestlers who benefit from that particular market. What they do is they steal from here, take them across the border, export them or sell them to the other parts. Atongoria arĩa mathurĩtwo moretio kũnyitĩrĩra na thirikari nene nĩguo kũhukia thĩna wa ũici wa mahiũ ũrĩa ũhatĩrĩirie kaunti ici kwa ihinda iraya. Your Excellency, as these leaders sit here, 3/4 of, in fact 70% of the schools in these areas are closed. They have no teachers. In fact, like in Northeastern, I think the students that were only in Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, and Marsabit town. You go to the rural constituencies, schools have been closed 5 years ago. That conversation, we must decide. We must sit down. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 guothe bũrũri-inĩ, atongoria kuma kaunti-inĩ ici moritio makorwo mũhari-inĩ wa mbere amu kaunti ciao makĩria cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri iria irĩ mĩgũnda mĩingĩ na mĩnene kũrĩa kũngĩhandwo mĩtĩ mĩthemba ngũrani nĩguo kwagĩria rĩera rĩa rũgongo wa bũrũri. We will do species matching to make sure that as we go around the country doing tree growing, we shall bring to your doorsteps the species that we know will thrive in the arid and semi-arid lands, but we need your support. Abunge kuma kaunti iria irĩ ũingĩ wa arĩithia mehanĩte kwarĩria ndereti cia ũkũria matũũra-inĩ mao na cia kũguna mĩtũrĩre ya arĩithia a mahiũ. In the 13th Parliament, our focus will be on climate change, resilience, human security, peace building, and promoting community lands rights. Our people have lost more than 2.5 million livestock to the ongoing drought, according to modest estimates by the NDMA. We need to have a candid conversation regarding regional health to sustain the livestock numbers, its use and management of the regionals in long-term plan. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Asante sana Mheshimiwa Seneta.